na ngiuga mundu uyu tondu ni onuhirwo na nitukwenda kuonia tho ya muthuri uyu ati ni kuyanagwo ringi magithondeka kabomu ka shufa na magikira Petro thiini makimundia magikia gwake. Ona Ngai ni mwega gwekikiri uguo mathaa maria andu matakoragwo makomete. Ilifanyika hivyo wakati wa saa 1 ya jioni. Mucii wa muthuri ukihia wothe gutiri ona nguo matharire. Na hii wiki nataka hiyo nyumba tuisimamishe tena, kwa sababu Mungu ametubariki. Na ngirio we mwenda muhoire amurie muhe mundu ngirio muthi na arĩa matekuona mahe 5 na arĩa matekuona mahe 2. Ngirio we mwe we nayo no ya wika undu munene. No ni ngirehe yakwa, no Samia rehe yake, na Waithera rehe yake, no cio ngiarehe yake, no tuhote gucokeria muthuri uyu mwihoko, tondu riu muthuri uyu ni Amerika marathiaga na ciana ciake, nginya maratathi mao maheire mothe, nginya visa, nginya do gutiri kindu mahotire guthara. Na nderire chairman witu amumanage wiki ino yothe amenye kuria guikara na uria gwika nginya muthenya wa umuthi tucemanie haha. Umuthi our hearts of compassion goes toward bringing back this man on his feet. Na Mungu ni mwema. Niliongea na Brothers of Compassion wa kule Amerika, na leo asubuhi their patron Mr. John na mke wake walinitumia 100,000. So mushago ino wa muthuri uyu already dina ngirigana rimwe rĩa 50 tondu murage ni araneire 50,000 na muthuri uyu hatire handu akuhutania na wira ucio. Nie gwaka nyumba yo ndigirire ni eka atia ni arugama haria Kahawa West tondu ni kia giake. Umuthi muthuri uyu ethi no nie ni njwe rucio no arugame, na kwa sababu niliwaomba na nikawaambia muniletee hiyo pesa. Riu mundu ni adehere ngiri yake na uweke hapo paybill number ya kanisa na namba yetu, au niho tureciikira tutikumune mbeca ndingi mutigamukore. No, from next week Brian wedrahire project hiyo mena judges Muthie Moases na Jeff Muthie Moases mwaka ucio wajie Tuesday eko ibu uka kanitha uyu nitukoragwo na engineer utari wa guthomera. Engineer witu ni wa kurora akamenya na akanyita, na niwe uturutagira wira uyu wothe nginya guku guothe ni ibu rugamirire. Koguo ibu ni ukurugamirira mwaka ucio na ndukurihwo onaki, no ni ureheagwo raji, ni ureheagwo raji tondu ni arirugaga ngima na matumbo ikario ni mabundi nginya ukari nyitirira muthuri uyu no muteithie. Na ni njui Ngai witu ni akumurugamia ringi, no na maratathi ni ekuona no imagare athie bururi ucio ajoini mutumia wake marute wira. Muthuri uyu kira tuma njake nyumba iyo korwo niwe wi wika ndingira miaka. No muthuri uyu in the year 2014 nio ire ciana 6 cia ndigwa na niwe wikaraga nacio. Riu ciana icio cienja tondu kuria maikaraga ni kwaheire, na uyu arenda guthie Ruraya atigire ciana icio muci uriku ni tondu wa ciana icio nikio ndirawaka. Na hao watoto wako hapa, wako wapi? Wako wapi hao watoto wenye wanakanga na huyu? Ule ndiye mkubwa wao, wanakuanga 6 na niwe uthumithitie ciana ici na agacirera nacio ire ciana nini. Ciana ici nicio iratuma njake muci ucio nigetha ciana iria mathenge urute hamuyo kana uke wari. Ciana icio nicio iratuma njake muci ucio tondu ciana cia ndigwa mama Kento akineo tugutwaraku, Mam Lilian tugutwaraku. Na muthuri uyu ni ngoro ya compassion yatumire oke kanitha uyu tondu augire ni onire kanitha uhana ngoro yake. Koguo ndeherai, ndamuhoire ngiri ndeherai. Na aria manjirire mekuruta 5 na 10 oririkane mwetwa na wajua sana ndi muhimu muno ndugona amandikite twambiririe thaici na ihenya ndeherai o mundu ngiri iria enayo
na acio angi mekire paybill ni ya kanitha nigetha twambiririe nyumba iyo muthenya wa Tuesday. Na ukiweka unaniletea ninaona. Sami ajereire 3,000 na ni andehera. Dagitari Samata ajereire 5,000 na ni andehera. Jaja ajerire 3,000 na ni acirehe ni akira 1,000 thimu-ini. Jamwas Jackson no na kihiko gigutwarite wega uririte nake Jamwas ni andehera 5,000. Baria wa Cactus Properties ni andehera 3,000. Hiramu ni andehera 2,000. Musyoka ni andehera 1,000. Bishofu ni andehera 5,000. Mr. Njoroge kaya kurathimite no rotherete ni andehera 1,000. Mundu gwitwo PK na na igongona Sunday ni andehera. Helen Ng'ang'a kama kairetu gaka ni mukoe. Hiyo hamu inatoka wapi? Helen muthenya wa rucio kwina andu marauga igongona ria Helen ria Saturday. Helen ni agathi kurathimwo rucio ni mami wao, na ni ngatongoria igongona riu rucio kwambiriria thaa 4. Aria makenda guthi kwa Helen ni aturugeire, na mugeni wa gitio ni mama wao Archbishop Harrison Ng'ang'a. Tugatinda na Archbishop Harrison rucio tondu Helen ni arathi kuhoya kirathimo na ni muthenya wa rucio. Na kwa Helen wakinya haria kona haria kianda biu ni ukona coka ucio kaufuata ugagutwara kwa Bishop Mother tondu mamu wao ni Bishop Mother, na nitakuja na tumatubo kafirifiri avocado akima no cio Bishop wanyu akaria. Na Helen ni andehera 2,000. Uiye tutigathie na akamuthuri wa recigana. Haya, hiyo tutaongea baadaye. Asante. Ameleta shilingi 300. Gatuthu evangelist witu Mutathi ni arehe 1,000. Asante. Kaire tugaitũkarake na igongona umuthi ni kandehera 1,000. Muthuri akoragwo kuria Grogoni na kene andehera 2,000. Uyu ni muthuri wa Bethi endagia cuma kuria Kirinyaga Road ni andehera 3,000. Uyu wetagwo George na ni endagia uki. Uyu aigaga njuki na kwiri moka nacio itikayo ni andehera 1,000. Kwiri moinukite nacio agiciga riko. Uyu ni sister yo cio wina igongona na kene andehera 1,000. Uyu nake etagwo Engineer Phyllis. Uyu no uthondekete nona thi tarora ikanitha uyu thi uguo kanitha uyu wothe uhana thi ni uyu aragraduate December niguo aragraduate ni engineer na no watu akeire kanitha uyu uguo rono hana thi no watu ikirire kabro ndukanahuthia atumia iwe witagwo atia Grace na ninyonaga hana gwitwo ta mami tatagwo Grace na kene andehera Maheni kwero atia uyu etagwo Engineer Maheni. Na Maheni nyumba ino yothe niwe wategire mai maria wothe